Giki nĩ gĩcigĩrĩra gĩa Kawangware gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti ya mũhuro. Gatagatĩ ga gĩcigĩrĩra gĩkĩ kũrĩ na itũra rĩũĩkaine ta Kaberia, na gũkũ nĩkuo tũrakora mũtumia ũrĩa tũrakũngũĩra ta gĩtugĩ ũmũthĩ. Cemania na Martha Njeri. Njeri eĩtaga na rĩtwa rĩngĩ Mrs. Munene, agĩtarĩria atĩ Munene nĩ Ngai na eĩtanagia nake tondũ nĩwe ũmũtũirie na mũtũrĩre wake wothe nĩ ũira. Njeri nĩ mũciarirwo wa Kangima kaunti-inĩ ya Murang'a na maciarĩtwo marĩ ciana 13 na marerirwo na thĩna arauga wahuhaga mĩrũri. Ndaciarĩirwo Murang'a kũndũ gwĩtagwo Kangima Kanorero, kũu nĩkuo ndaciarĩirwo nĩ aciari akwa John Ndindi na Tabitha Nyambura, na ithuĩ nĩ twarerirwo na thĩna mũno, twarĩ ciana 13 gwitũ. Na tondũ ndonire kanya ga gũthoma, Njeri arauga acamire wĩra wa nyũmba rĩa mbere ena mĩaka 9. Ndanjirie kwandĩkwo wĩra wa nyũmba ndĩna mĩaka 9, na ndĩna mĩaka ta 18 nĩndagĩire mwana wakwa wa mbere, ngĩgĩa nda ndĩ o gwitũ, na hĩndĩ ndacokire gwitũ, gwĩkorwo gwitũ kũringana na mathĩna marĩa twarerirwo namo, gũtirĩ ũrĩrĩ, gũtirĩ irio. Ruo igũrũ rĩa rũngĩ, Njeri akinyia mĩaka 18 nĩ ethĩirwo mũthuri na arĩ mũtũrĩre wake ũhũthahũthe na ahote kũrera mwana wake. My cousin nĩ okire rĩrĩa ndagĩire mwana na akĩnjĩra, ndwarĩte mwana kiriniki, akĩnjĩra atĩ na kũu kwao kwĩna kĩmũndũ kĩrenda mũtumia, na akĩnjĩra kana no andware, na my mom akĩnjĩra, Njeri ndũthiĩ, na ngĩthiĩ. Tũkĩraga kwa my cousin rũcinĩ ngĩtwarwo kwa mũndũ ũcio nĩ manjetereire, na rĩrĩa ndathire nĩ tondũ wa mathĩna marĩa ndarĩ namo, kuo nĩ ndetĩkĩrĩte ũndũ wothe ndĩkora, na niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ atĩ ũhoro wa wendo kana kĩ. Rĩu thĩna wanisukumire kinya na mũndũ ũcio hana ũguo ngĩtĩkĩra kũhika, na rĩrĩa ndahikire nĩ ndaikarire kũu mĩaka 5, nĩ ndarwaraga, mwana wakwa nake agĩcoka akĩrwara meningitis. Twakoma Murang'a gũgĩtuĩka mwana wakwa na TB nayo, na family ĩrĩa nĩ oigire atĩ ũngĩona ndĩna TB ngima yumaga mũtu-inĩ, no ũkorwo nĩ niĩ ndĩna TB na nĩ ngũgwatia mwanake wao. Makiuga kaba macarie mũtumia wa kũrĩa rĩu mwanake aciarĩtwo nĩgetha moe ũhoro wake, na ngĩingatwo na ciana ciakwa, ũmenda ingatwo na ciana 4. Ahũndũka mũciĩ na ciana ciake, acitigire kwao mũciĩ na arĩ agĩethe mĩaramano, na ũguo nĩguo ekorire itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kawangware. My mom nĩ athiaga akaheo nyamũ ĩngĩ yetagwo buruga na mũtu na maguta ma kũrĩa. Rĩu aheo kangĩma thibitarĩ, rĩu yagĩrwo Tuesday, kagĩrwo Tuesday ĩno ĩngĩ. Koguo buruga ĩyo yoka yarugagwo, tũkarĩa ranji na tũkarĩa hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ andũ nĩ andũ othe. Rĩu na tũgweterera nginya Tuesday ĩno ĩngĩ, koguo ndĩngĩteithia, na ngĩdecide gũkua my sister na ciana na kana gake tũke Nairobi nĩgetha ngerie kũruta wĩra my sister nake ndĩmwethere wĩra. Nyũmba ndũrĩ na mbia cia kũrĩha, koguo niĩ ndaimaga ngathi marigiti, ngarogota marigiti nĩgetha ciana ciakwa irie. Koga ngagĩthambia tũmwe, gũtirĩ mũndũ arĩmenya kana nĩ kũrogota ũrogotire. O nginya hagĩkinya handũ atumia marigiti makĩnjĩra, ũkamũirĩtu ũrogotaga nĩki? Ngĩmera nĩ thĩna ũtũmaga ndogote, nĩ tondũ niĩ nĩ ndaremirwo nĩ gũthiĩ ũrĩa airĩtu morũraga bara kana kwendia kĩrabu, kuo nĩkĩo ndogotaga. Makĩnjĩra ndũgacoke kũrogota, ũkokaga thaa 5 tũkĩhinga marigiti tũgagwĩkĩrĩra iria tũgũtigĩirie ikabu-inĩ. Mũtũrĩre wake wanjia kwĩrũnga, Njeri ambĩrĩirie kũiguĩra tha ciana iria citiganĩirio nĩ aciari nĩ ũndũ wa mathĩna ngũrani ta ndwari, aciari kũrĩra njohi-inĩ na ndawa-inĩ cia kũrebia, na arĩa mahatĩrĩirio nĩ ũkia itũra-inĩ rĩa Kawangware. Kuo nĩ njugaga atĩrĩrĩ, niĩ no nyende kũhe ciana mwana ũtahe, to mũciari na thĩna ndũngĩhe mwana wendo. Mwana ũtaheirwo wendo njuke ndĩmũhĩmbĩrie, ndĩmũhe wendo, mwana ũcio aigue na mũciari. Thaa ici kwĩna ciana cia my son, cia my daughter, ono mangĩũka handũ ngĩmakũrana, to mathiaga cukuru imwe, magomaga morĩrĩ mamwe, marĩaga irio imwe. Twana tũtũ Njeri oyaga nĩ tũrĩ aciari ao, no tondũ matirĩ na ũhoti, ekoraga nĩ atigirwo ciana ici na aciari magabuĩria, akaya kũmathomithia kĩrathi gwa kĩrathi, nginyagia makaya kũgimara o makĩmwĩtaga mami. 206
ucio wari na miaka uria wari na miaka 6 Brian ni ararikirie form 4. Uria ari na miaka uria ari na miaka 5 Kevin form 4 Upper Hill. Uria ari na 3 months kau ndoire ke na 3 months thaicige class 6. Koguo aria me boarding mahinga mainukaga guku na riu aria uri othiaga ndĩ agiukaga guku. Koguo ni undu wa guikara na twana twa muriu ri ariu Kawangware aria maheaga twana Piriton magatuhe njohi ri riu magatutiga o uguo ri makianjia kwina na atiri si wenda kwa Mathe. Unajua Mathe alichukua watoto wa Esther. Areranirie ciana ici hamwe na ciake nyumba-ini ino akiuga gia kuria gia kunyua nguo cia kwihumba na githomo gia ciana ici ciothe akoragwo ehokete andu a wendi mwega mangiuma na njira. Akiuga riu ni miaka 16 irikitie guthira na gutire hindi ciana ici ciri ciaga. Mutumia ucio anjira ndaratwenda kuu thogoto ni ndagire na stress vio tondu riu no ndie ndakombora nyumba riu ni kuheo ndiraturite hetwo na riu ni riu ni anjira ati ndagutwenda na ni thutha wa wiki 3 ni ndiracamite tumaica twa thitima tumaica twa nyumba we urathambia ngigia na stress vio na ngicaria nyumba ngiaga no customer ngiagithi hari arata kwa kugura githii kingi gitagwo Naroko Mira ri athire kugura mutumia ucio to ni murata witu ni atuhete ucuru miaka mutu ucuru miaka miingiri akimera nie ni ndiracaria nyumba ndina thina view nyumba nene niguo acio customer akiuga atiri hena nyumba Kaviria na nyumba iyo ndiri na mundu thutha no kuhurira ahurire thimu ndi thigoto ngiuka ngikora mwanake hawa my neighbor ngimuria kwang'ania kinjira ni guku ria ndayukire ngikora nyumba eno gutiari andu kwari ta githaka ngirugama ngihoya ngira Ngai Mwathani tore uturaga muoyo ndakuhoya witikire nyumba eno ituike itu riu niguo riu tugikiaria na mwene na twikuria thogoto he muiritu ari muikamba ahete mbeca cia kuriha kuria thogoto na ria tuokire guku ri ngikimwira ino riu ina mbeca nyingi gukira iria ya thogoto tondu ria ya thogoto twarihaga 13 ino igituika ni 15. Muiritu ucio ni araturihiire nyumba eno miaka 5 na agicoka akinjira anga ni agia na mwana wa family anga ni agia kana kuguo ni riu ri no njethe undu ungi ingika. Kwa ihinda riri Njeri ararera ciana 60 nyumba-ini ino yake amwe mari thukuru cia gukomwo angi makiinuka o muthenya na angiona ni agima no mena mawathe ngurani. Okay, ciana iria ndina cio tha ici ni ta kindu 63 hau uguo. Nigana me thukuru? Ciana iria cie thukuru boarding twina ta ciana 10 tondu kanitha wa NPC Setamo ni majoeire ciana. Nimajoeire ciana 10. I'm in Upper Hill School, I'm in form 4. Nikaa sisi ndo tulifungua njia ya kukuja watoto wengi. Njeri ari na ciana 4 ciake kiumbe na umwe wa anake yake nĩrĩga gũtiga akenya na angĩ mitunwa thutha wa kũhikia mũirĩtu ũrĩ na wathe wa kũigua na kwaria take. Maturoni ũcio wa Kĩnjabi ũcio wathondekeire nyũmba atuĩka mũrata wakwa nĩ ndathire Kĩnjabi ngĩkora mandĩkĩte mũndũ deaf. Kimera mamwandĩkĩte mũndũ deaf na mũtingĩnyandĩkĩra mwanake wakwa na nira makigeririe gũkĩnjarĩrĩria makigeria ũrĩa makũndeithia kinya mwana wake wakwa akioywo kiua arutaga wĩra kiua na mwaka ũcio ũngĩ arahikirie mũirĩtu ũtaragia otake na magĩka ũhiki warĩ mũnene mũno. Njeri arauga kanya gothe agire muturire-ini atuire itua ria gukahe ciana icio na itari ciake na wendi wake munene ni kuona mwana utari na mumurori nioka moko-ini make acenjerio riera ria muturire na agia na mwihoko wa rucio. Na ni ndiretikia atiriri ati tondu ni nyenda kuiga ciana ici ta ciana iria ingi koguo ni meriria mangoro yakwa ni ciana ici ndiciikire uria andu Lavington na Karen na Muthaiga mekagira ciana ciao uguo niguo ndiriragiria gwikira ciana ici. Tabarĩra-inĩ ya Itugi ritwa riakwa ni Winrose.